Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 20 mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2017. Ithuĩ nĩtwagĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro o ta ũrĩa matũkinyĩire metha-inĩ citũ cia mohoro, tũgĩkinyĩrio nĩ njorua citũ cia wandĩki wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora. Na niĩ njĩtagwo Francis Kimani, ndakũria ndũgagĩikare kũraihu nĩgetha tũkũrehere mohoro marĩa twatinda tũgĩkũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ mũngano wa NASA nĩ ugĩte nĩ ũgatangatha mũrirũkia wa bendera ĩyo gĩthurano-inĩ kĩnene ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kũrugũrio. Aikari a Gĩtengera kũrũrũngana makĩmenereria gĩko kĩrĩa gĩkoretwo mwena ũcio. Na biacara cia ũkinyanĩria wa mĩrigo kũngũrũrio. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, ndũkae gũthiĩ haraya. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nake etagwo Fresia Wanjikũ. Mũngano wa mũng'ethanĩro wa NASA nĩ uma na mũcemanio gĩikaro-inĩ kĩa Bomas mũthenya wa ũmũthĩ. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũgũtongoretio nĩ atongoria a mũngano ũyũ nĩo Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, uma wa kwamũkĩra mũtongoria wa CCM Isaac Ruto. Atongoria aya nĩ maugĩte atĩ nĩ magatangatha mũrirũkia wa bendera ya NASA gĩturwa-inĩ gĩa president ihinda inini rĩũkĩte. Matusi ndiyo hayo. Jameni, tuelekee wapi ila kwenda kwa kura na kuwafukuza hawa? Muko tayari? Muko tayari kupambana na wao mundu humundu? Hata Weta yuko tayari. Today we come here to tell Kenyans that there is no cause for alarm about the leadership of NASA. For the last 3 days, Raila, Kalonzo, Musalia, Weta have been holed up in a safe house somewhere. Not even our chairman knew where we were. Ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM icigo-inĩ cia Migori na Homa Bay igatabanio mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte na ti mũthenya wa rũciũ ta ũrĩa kũrabangĩtwo hau gabere. Mũthenya ũyũ nĩguo ithurano cia kũrĩa Siaya na Kisumu igatabanio. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ nakĩo kĩama kĩa Jubilee kĩongereire thikũ cia gũgatabania ithurano cia wamũrani kũrĩa igatabanio tarĩki 21, tarĩki 24, ũndũ ũmwe na tarĩki 25, na ti mũthenya ũmwe tu ta ũrĩa kũrabangĩtwo hau gabere. Muthoni wa Wangarĩ nĩke atũmenyithie makĩria. No irathiĩ na mbere gũtabania ithurano cia wamũrani kũrĩa ithurano cia kĩama kĩa Jubilee igatabanio mũthenya wa rũciũ. Akĩaria na metha itũ ya mohoro, mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa Jubilee kaunti ya Nakuru David Manyara nĩorĩtie ateti arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani kaunti-inĩ ĩno makarũmĩrĩra watho mũthenya wa rũciũ, gũkũ akiuga atĩ ithurano ici nĩ cigatabanio na njĩra ya ma na waragania. Oho Manyara nĩarutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa mangĩkuruhania na mbara kana ngũĩ, gũkũ akiuga nĩmakoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Nakuru nĩ twĩbangĩte wega ta kĩama na maũndũ mothe nĩ tũmaigĩte ũrĩa magĩrĩire na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũtabangĩte na tũtarorete. Nayo nĩ twarĩtie na anene a thigari gũkũ na tũkaiguithania na o gĩtuo nĩ gĩgũkorwo na thigari atano thĩinĩ wa every polling station. Geria kũrũa tũkũmũ disqualify o hau. Primary cia Nakuru ti njenjie, primary cia Nakuru igekwo rũciũ mũthenya wa rũciũ wa Jumaa. Mũhũranĩri wa gaturwa ka ũmbunge gĩcigo kĩa Bahati John Mbugua nĩakenetio nĩ mũbango wa kĩama kĩa Jubilee meharĩria-inĩ ma ithurano cia rũciũ. Njĩtagwo John Mbugua Honest na ndĩrakĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩu kĩa mbunge gĩa kũrĩa gĩcigo kĩa Bahati constituency, na meharĩrĩria ma kĩama nĩ matũkenetie tondũ maũndũ marĩa matwĩkagĩra nganja na wasiwasi nĩ matuĩkire addressed mũno. Nĩ makũhũra kura mena cirio na nĩ magakorwo mohetwo wega na nĩ magakorwo mena watermark. Ateti arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ 981. Kũngĩ na kuonia atĩ atongoria no mathiĩte na mbere kũũria mũingĩ ũkeyumĩria na njĩra nene mũthenya wa rũciũ na magathingata thayũ hĩndĩ ya ithurano ici. Ũhoro wa kura tũramũria mwĩyumĩrie mũno tene, tũthiĩ tũthuranĩre na kũrĩa tũgathuranĩra polling centers nĩ Githurai, nĩ Wonderland, Githurai Primary na Githurai Sports Ground. Haya, tũkũhoya mũno Jubilee na nĩ yatwacua ũmũthĩ tuma na mĩcemanio na nao atĩ nĩ gũgakorwo na security njiganĩru, koguo mũndũ mũtumia, atumia, andũ akũrũ mũtigetigĩre, makaumĩra andũ othe nĩ gũgakorwo na thayũ kũu. Tũkũhope Jubilee nĩ ĩkabuata ũndũ ũcio na ũrĩa yaugire, ũrĩa yugĩte, na ĩgatwacua atĩ nĩ gũgũkorwo na enough security. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkũhoya Jubilee, tũtikwenda ũici wa kura ũrĩa wonekete kũndũ kũu kũngĩ ta kũrĩa na kũrĩa Busia, mĩena ĩyo ĩngĩ, na ũrĩa andũ makoretwo makĩrũa nĩ ũndũ wa ũici wa kura. Tũkũhoya kĩama gitũ gĩ conduct election nomination citũ kwĩna peace na waragania biũ, atĩ gũtikũgũkorwo na ũici ona mũnini wa kura. Ũhoro wa ballot, nĩ ngũmũhoya mũno, nĩ ngũmũhoya mũno maumĩra hau ũcarie rĩtwa rĩa Peter Mwangi, Peter Mwangi na rĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, minista wa gĩthomo Fred Matiang'i nĩ arugũrĩtie curriculum njerũ ĩrĩa arugũrĩirie wabici-inĩ cia ũthondeki na wagĩrĩrithia wa curriculum gũkũ bũrũri-inĩ, KICD. Matiang'i nĩ augĩte marutithanĩtie wĩra na arimũ a gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo nĩ mwagĩrĩru harĩ arutwo na nĩ wakorwo ũgĩaka mĩtũrĩre yao. Matiang'i no orĩtie arĩa othe marĩ na mawoni mangĩteithĩrĩria kwagĩrĩrithia mũtaratara ũyũ makĩria marute mawoni mao. Riboti ĩno makĩria hareke tũtarĩrio nĩ Njeri wa Njuguna. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra njerũ ĩrĩa ĩkweheria ya 844. Akĩaria, Minister wa gĩthomo Fred Matiang'i nĩ augĩte mũtaratara ũyũ wa kũgeria nĩ ũkuonania kana nĩ ũkũhoteka kana ndũngĩhoteka. Nĩongereire kuga atĩ kwĩna mĩbango mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũmakio nĩguo. Where we have needed to seek information and to compare notes, but this exercise has been done by Kenyans, 100%. And we are proud of it. And that is the way the government wants it. We are designing a curriculum for Kenyan children. We understand our responsibilities and we know what we need to prepare our children to do. Nothing stops us from seeking information, and I can assure you, through all these teams of smart, solid people, we've sought a lot of information. We had teams from the universities. O hĩndĩ ĩyo, Matiang'i nĩ augĩte atĩ thogora wa mũtaratara ũyũ nĩ mũbacĩrĩre nĩguo ndũkanae kũrema thutha-inĩ. Mũtaratara ũyũ mwerũ ũgayanĩtio maita matatũ. Grade ya mbere ya kwanjĩrĩria cukuru nĩyo mwaka wa mbere nginyagia wa gatatũ, ya kerĩ nĩ mwaka wa kana nginya kenda, na ya mũthia nĩ mwaka wa 10 nginyagia 12. No one should have any fear because we had a subcommittee costing the implementation of this curriculum. Because we want to keep an eye on the cost of implementing this curriculum, what it will mean in terms of our budget resources, so that we don't take a decision and then later on we can't live by it because it's too expensive. Nĩongereire kuga atĩ arimũ nĩ mekwamũkĩra ũrutani igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ. Teachers we are using to go through some of the materials, like the 250 teachers who are in Naivasha right now that Dr. Joan made reference to, they are Kenyan teachers whom we are working with to ensure that we get the right thing. I'd like to spend the next 5 minutes or Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtagwo Njeri wa Njũgũna. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthondeka mĩtaratara ĩgĩteithĩrĩria raia kana mũingĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũnyitanĩra na thirikari harĩ kwambĩrĩria biacara. Ũũ nĩ kũringana na Josephine Mwanzia, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa thirikari mwena wa Embu. Riboti ĩno tũgũtambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Zipora Kariuki. Mũigana wa ciringi mirioni 192 iria ciaigĩtwo keheri-inĩ nĩ thirikari nĩguo gũteithia mbeũ njĩthĩ na atumia thukuru-inĩ wa thirikari wa Embu cititũmĩkĩte nginyagia rĩu nĩ ũndũ gũtirĩ gĩkundi kĩyumĩrĩtio kũheo tenda. Riboti ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Josephine Mwanzia mũcemanio-inĩ wa gũthomithia andũ ũrĩa mekũnyitanĩra wĩra na thirikari. We have decided to sensitize the youth, women, and persons with disabilities because the government of Kenya Has put in place policies, and we realize that this group doesn't understand those policies and doesn't understand the procedures that they need to follow in order to be able to benefit from the opportunities that the government of Kenya has availed to them. As a public institution, we feel obliged to educate Kenyans and to grow the national economy by availing these opportunities to this group of people. Mwanzia aheanĩte gĩtũmi atĩ andũ aingĩ matirĩ na ũmenyo na ũgĩ wa ũrĩa mangĩkinyĩra njĩra cia kuona mbeca iria iheanĩtwo nĩ thirikari, kũrĩa ningĩ aikĩtie rĩtana rĩa mũingĩ gũthomithio njĩra ici na kũhũthio kwa mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo nĩguo marutithanie biacara ciao na thirikari. Mwena-inĩ wake, mũnini wa gavana wa Embu Dorothy Nditi akĩrugũria mũcemanio ũyũ thukuru-inĩ ũyũ nĩorĩtie aikari kweheria mwĩhoko wao wothe kũrĩ thirikari ya kaunti kũmateithia kũruta wĩra na thirikari nene, no metĩkĩre gwetha mĩeke ĩngĩ ĩngĩyumĩria ta kũhũthĩra thukuru ũyũ wa thirikari na University ya Embu. Na kwa hivyo tunataka kushukuru kwanza Kenya School of Government kwa kuyatoa haya mafunzo kwa free kwa wanabiashara wetu ambao wako katika hivyo vikundi, ndio waweze kuaccess zile opportunities ambazo ziko, na tunawahimiza wasiangalie tu serikali za county pekee, waangalie pia serikali kuu, waangalie idara zingine za serikali ambazo ziko na hizi nafasi, sababu they are spread across all government institutions, na wasipo take advantage ya hiyo, hii ni opportunity ambayo inapotea. Oho Nditi nĩorĩtie arĩa marĩ na biacara ciao gũtigĩrĩra nĩ maciandĩkithia, na ningĩ ahinyĩrĩria honge iria ciandĩkĩte andũ mawĩra kũmarĩhaga mahinda marĩa matuanĩire nĩguo kũmahotithia gwĩthema ngombo. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa rĩtwa nĩ Zipporah Kariuki. Aikari a mwena wa Gĩtengera nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria ene manyũmba ma gũkomborithia mwena ũcio igũrũ rĩa gũkorwo makĩhurunja gĩko kĩrĩa maugĩte nĩ kĩracũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ gĩko. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Zipporah Kariuki. Nĩ kuma na mũrũrũngano mwena wa Gĩtengera kũrĩa aikari maikĩtie makaya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Machakos kũmateithia gũikia ngono ene manyũmba ma ngoroba nĩ ũndũ mararekereria gĩko kuma nyũmba ici mabarabara-inĩ na igathiĩ nginya nyũmba-inĩ ciao iria cirĩ thĩ. Yote mvua imenyesha leo, imeshidi, wamefungulia wote sewage. Watoto hii area, watoto wameumia kila dakika, kila saa, wamama wako hosi, watoto kuhara kila time ukipitia hapa watoto wanachezea hiyo sewage. Mafi imejaa mpaka leo imeingia kwa manyumba zetu. Rĩu aikari aya nĩ maugĩte marĩ na kĩmako atĩ ihinda rĩtarĩ kũraya ndwari ta korera nĩ ikũmagũmĩra. Ũndũ ũyũ wathiĩ na mbere mũno makĩria kũrĩ ciana iria kwa ihinda rĩrĩ ciĩ mĩciĩ. Ningĩ nĩ mamenereirie abithaa a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ makiuga makoretwo moĩ ũhoro ũyũ no gũtirĩ ikinya moete. Sasa tunaomba health watusaidie hizo ploti zifungwe. Tunataka MCA wa hii ward akuje atusaidie, kama sio hivyo hatupigi kura, hatupigi kura. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ taũni ta Gĩtengera, Rongai na Kiserian cikoretwo na thĩna mũnene wa kwaga mĩtaro ya maĩ ma gĩko na gũcũngĩrĩria ene manyũmba ma ngoroba kũrĩha mbeca nyingĩ gũteithio nĩ kambuni cia gũte gĩko na ũguo magacaria njĩra cia Google. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa rĩtwa nĩ Zipporah Kariuki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ya ũkinyanĩria no ĩteithĩrĩrie kũhũrana na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa cukuru wa Technical wa Nduluku Jonathan Mativo. Sera Njoroge arĩ na ndũmĩrĩri ĩno makĩria. Mbeũ njĩthĩ nĩ yũrĩtio ĩhĩmbĩrie tekinoronjĩ ya ũkinyanĩria nĩyo ICT nĩguo kũhũrana na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ warĩtio nĩ Director wa ICT for Development nĩwe Jonathan Mativo manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Makueni. And they gave me a degree in computer science. They gave me skills, skills that could easily help me bring not only a bread on top of my family's table, but an opportunity to interact with the world. Mativo nĩ ahithũrĩtie atĩ amwe a arĩa maraheirwo ngerenwa thukuru-inĩ wa Nduluku Technical Training Institute Makueni County nĩo mekwambĩrĩria ceceni nene ya ũmemerekia na ningĩ atĩ 20 yao nĩ mekwandĩkwo mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. One time I went to the White House in the United States of America, and Barack Obama, the president, the former president of the US, congratulated me for going back to the society and giving what I was given. That there is an opportunity to drive or to start your own businesses in the technology sector. The last reason why we do what we do is because we want to inspire young people to go out there in universities and colleges to study IT and skills related. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo na ũkinyanĩria wa tekinoronjĩ Madam Ruth Kiatha nĩ augĩte atĩ nĩ manyitĩte mbaru tabarĩra cia ũkinyanĩria arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia na wagi wa mawĩra na kuongerera atĩ marongoreirie gũteithia andũ ethĩ 3,000 mwena wa Mboni. Ngĩkũrehera mohoro maya njĩtagwo Sarah Njoroge. Nĩ ihinda rĩngĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini na ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũrenda gũtũria kana ũndũ ũrenda gũtũmenyithia no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nini kũhĩtũkĩra 0721 890311. Ndũgathiĩ haraihu, nĩtũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho. Hey, brother, there's an endless road to rediscover. Hey, brother, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. What if I'm far from home? Oh, brother, I will hear you call. If the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. In John's life, action runs non-stop. Now, I can't be with him all the time, 24 hours a day. That's why I've given him Dettol Soap's non-stop protection, which gives him 24 hours protection from germs. In the morning, when he faces germs, afternoon when he's up to mischief, playing in the evening. Non-stop protection keeps going on and on. Indeed, Dettol Soap's non-stop protection formula has the power of Dettol, which gives non-stop protection from germs for 24 hours. All day and all night. Mother's weapon for non-stop protection. Dettol. Be 100% sure. With a fleet of brand new aircraft, a brand new terminal, spacious lounges, world-class service and warm African hospitality, Kenya Airways is now more than ever the pride of Africa. Kenya Airways, connecting Africa to the world and the world to Africa. Kitu gani chatuunganisha mume kwa mke, ndugu na dada, marafiki tunaowajali, washiriki hata makazini. Jambo la muhimu kwa hamu na gamu, twatumaini taifa libebalo. Ndoto zote zetu, ungana, pendana, tumeungana, twaonekana, tuko huru, tuko sawa. Ungana, pendana, dunia ijue tuko sawa, unganisha ndoto zetu, ungana kwa upendo. Tuamke ndugu na dada. Karibu tena mwiroreri wa mohoro ma Gikuyu TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Naikuru marĩ na mweke wa kuonjorithia taranda ciao thutha wa thirikari ya kaunti ĩno gũthundũra thieta ya gũthakĩra mĩthako ya ngerenwa. Muthoni wa Wangari nĩ aratũmenyithia makĩria. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũguũria studio ya kĩrĩu ya gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Gĩthumo, rĩu ngavana wa kaunti ya Naikuru Kĩnuthia Mbũgua nĩahingũrĩte tabarĩra o ta ĩno ya ngerekano kaunti-inĩ yake na ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkũria iheo ciao ona ningĩ kũmateithia gũthondeka ũboco wao. Will be instrumental in stimulating community development through artistic production, the teaching and study of performing art, and the organization of cultural educational events. Tuitumie kwa njia mingi. Njia moja ni wale ambao wana hiyo kipawa ya nyimbo ya kuimba, sasa msisumbuke tena. Kuna mahali ya kupractice, unaweza kuja hapa practice. Hata hii kiwanja ni yetu, ni wazi, ni part of the theater. Tabarĩra ĩno ya ngerekano ĩna ataaramu arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru na arĩa megũthomithia mbeũ njĩthĩ maũndũ megiĩ ngerekano itiganĩte. Oho tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũmagũmĩire. Hutalipa chochote, hutalipa chochote, utakuja tu una record, una record music yako or your art, alafu unaanza kupata mapato yake. Si namna hiyo ndugu zetu? Na hiyo ndio lengo, na hiyo ndio ilikuwa maono yangu. Kwa yote sasa itakuwa hapo kwa creative economy, ambao ndio phase 2 tutaingia anytime from now, ili pesa mingi ingie ndani ya wale watatumia hiyo theater. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV nĩ njĩtĩkaga Muthoni wa Wangari. Rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya wonjoria-inĩ. Rũhonge rwa ũkinyanĩria rwa thirikari nĩruo Kenya Communication Authority nĩ rũhingĩte biacara 13 cia ũkinyanĩria wa mĩrigo igũrũ rĩa kĩrĩa rugĩte nĩ biacara icio gũkorwo itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ rũhonge rũrũ nĩ atĩ rũtabanĩtie mũngũrũrio ũyũ rũgĩethana na biacara ici icigo-inĩ cia Murang'a, Kirinyaga, Laikipia, Marsabit, Isiolo na Meru. Aingĩ arĩa maikĩtio ngono nĩ arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia matatũ hamwe na arĩa maikĩtio ngono na kũhingĩrwo biacara ciao nĩ Murang'a Shuttle, Moyale Line Bus Service na Ken Silver Express. Kambuni ya waki wa manyũmba ya kuma bũrũri wa India nĩyo Tata nĩ yanĩrĩirie atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa birioni 15 harĩ waki wa manyũmba wa nyũmba cia ũikaro ũndũ ũmwe na cia biacara taũni-inĩ iria nene bũrũri-inĩ wa Kenya, Tanzania ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ. Kambuni ĩno ĩrĩgĩrĩire kwambĩrĩria tabarĩra ici mweri wa Januari mwaka tũrorete. Thogora ũrĩ igũrũ wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya internet nĩ ũracũngĩrĩria kwaga gũtherema kwa biacara iria ihũthagĩra mĩtandao ĩno. Kũringana na kambuni ya Jumia ĩrĩa ĩhũragĩra biacara yayo mĩtambo-inĩ ĩno nĩ atĩ nĩ makoretwo na ihinda iritũ harĩ gũthing'ĩrĩria mũingĩ kũgũra indo ici ciao. Na tũgĩtiriha rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere harĩ mĩaka ĩna wonjoria wa bũrũri wa Kenya kũremwo nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra merũ. Ũndũ ũyũ ũkĩte ona thengia wa kambuni nyingĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ibutĩte andũ mawĩra, ũguo namba ya andũ arĩa matarĩ mawĩra gũkorwo ĩrĩ igũrũ mũno. No ũcio nĩguo mũthia wa mohoro marĩa tũkũharĩria gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrokanĩre rũciũ kĩroko tene mũno hĩndĩ ya kabirũ ka ũteti. Niĩ njĩtagwo Francis Kimani. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mwaura, no niĩ ndikwenda mbara cia gũkũ, nĩ kaba tũhũrane mbara. Wauga ndinakũnyita ũgeni thĩiniĩ wa metha citũ cia mohoro, no mwĩroreri waigua ndanyita ũgeni. Niĩ menyerete kwaria na ateti makĩria. Ĩni. Ũguo ndikwenda ũthiĩ ũkandetie kũrĩa tha kũrĩa nja, nĩ twagĩkũnyita ũgeni ithuothe hamwe nginagia na mwĩroreri witũ mwende. Hatirĩ mbara. Nĩguo, nĩ thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ metha-inĩ citũ cia mohoro. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mora, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Fresh ya Wanjikũ.